Thibitari ciothe iria irĩ rungu rwa ngwatanĩro ya mathibitari ma andu kiumbe guothe bũrũri-inĩ Rupha nĩcianĩrĩire kũrũgamia motungata ma ũrigitani mũbango-inĩ wa SHA kwambĩrĩria tarĩki 24 mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩũkĩte. Ngwatanĩro ĩno nĩ yugĩte mũingĩ wa bũrũri arĩ hamwe na arigitani na maabitha a borithi magacũngĩrĩrio kũrika mũhuko-inĩ nĩguo kwamũkĩra motungata ma ũrigitani. Tutaacha kupeana huduma kwa askari na kwa walimu. Zaidi ya mwaka moja hatujaweza kupata pesa hizo kutoka kwa kampuni ya MKL. Ngwatanĩro ĩno ĩrũgamĩtie motungata maya kũrũmĩrĩra mĩhĩnga kĩhĩri ĩrĩa ĩgũmĩire mũbango wa SHA arĩ hamwe na mathirĩ ma NHIF ma kuma mwaka wa 2017 ma ciringi bilioni 30 kũgwa kwa mũtambo wa kũrĩhĩra motungata ma SHA, thibitari iria iheanĩte motungata gũkorwo itamũkĩrĩte marĩhi kuma rũhonge-inĩ rwa SHA. Kenyan hospitals of all ownership categories are struggling under the weight of unpaid claims. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie mamwe ma mathibitari maya kũrika mathirĩ-inĩ na kũremwo kũrĩha ngombo iria makombete mabengi-inĩ, kũremwo kũrĩha mĩcara ya arigitani hamwe na aruti a wĩra thibitari-inĩ ici, ũndũ ũmwe na wagi wa ndawa thutha wa kambuni iria imendagĩria ndawa kũrũgamia mĩhang'o ya kũmenderia kũrũmĩrĩra thirĩ ũrĩa thibitari ici ũrĩ naguo. We have had massive job losses. Pharmaceutical suppliers have blacklisted hospitals that cannot clear outstanding bills. Unpaid specialist doctors, many consultants have gone unpaid for years. Oho nĩ morĩtie thirikari ĩtabanie mogarũrũku marĩa yendekithĩtie megiĩ mbeca iria irengagwo arwaru arĩa matabataraga motungata ma gũkoma, kuona iria ciendekithĩtio ciringi 75 oro mũrwaru itingĩigana kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigitani. There is no hospital in Kenya that can pay doctors and nurses, procure life-saving drugs and maintain equipment and operations. This model of SHA outpatient reimbursement is a direct threat to patient safety. Maya magĩthiaga na mbere ciama itiganĩte cia kũheana motungata matiganĩte ma ũrigitani nĩ ihete thirikari thikũ 14 ĩteanĩrie rĩendekithia rĩa gũtabania mogarũrũku sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ rĩa gũturanĩra ciama ici na kũramatwo nĩ rũhonge rũmwe. Kwaga ũguo ciama ici nĩ igatabania mũgomo wao iria nĩ hamwe na Kiama kĩa arigitani a gĩkĩro gĩa Clinical Officers KUCO, Kiama kĩa arigitani KMPDU, Kiama kĩa Rabu KNUMLO, Kiama kĩa manathi gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Viongozi wa afya Kenya hii tutakataa na tutaitisha mgomo ambayo hujawahi kufanyika Kenya hii. Iwapo hiyo mswada ambayo iko bunge wabunge hawatawachana nayo. There is too much introduction of new policies and trying to reinvent the wheel that is really destabilizing the health provision and the health services delivery environment. Continue what you want to do, or you are asking for the war to come at your doorstep. Ciama ici nĩ imenereirie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikiuga nĩyo ĩcũngĩrĩirie mathĩna maya mothe marĩa magũmĩire sekta ya ũgima wa mwĩrĩ, na rĩu nĩ ihinda ĩkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa gwetha kĩhonia gĩa gũtũra kĩa mathĩna maya mothe. The national government and the county government have exhibited a don't care attitude and no one want to care about what Kenyans are going through. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. For the union.